Kwa ihinda rĩa mĩeri 6, andũ aya ethĩ kuma Mirera na Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru makoretwo na handũ ha kũroka thutha wa kũheo wĩra nĩ thirikari nene mũbango-inĩ wa Kazi Mtaani. Nĩ wĩra aingĩ ao marauga ũmahotithĩtie kwĩrũgamia ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, kuona amwe ao matirarĩ na mawĩra na arĩa marĩ namo nĩ marũgamirio thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũthingithia ũtonga wa bũrũri. Ona thaa ici kwĩna ayuthi aingĩ makĩria ma yuthi 20 mena nduthi ciao tondũ makoretwo magĩka tũsaving tũnini makinyĩria 15,000 rĩ magathi makoya nduthi kũrĩa magathi makoya nduthi alafu magakorwo o wiki nĩ marahota kũrĩha 2,000. Ũrĩa ndambĩtie rĩ ti thaa ici ũguo ndĩ haha nĩ expandĩte gakorwo ĩ nene nginya ngamenya rĩu nginya gũtwara nginya market-inĩ rĩu ũguo erenderea rĩ ndĩrathi ngĩona nginya ma connection ma kũndũ kũngĩ rĩu to haha ndĩrathi panuaga wĩra. Sasa unaona hiyo kazi imetusaidia, like mamangu hakuaga na pesa hata ya kuweza hata kulipa rent hivyo, kupata food alikuwa anateseka hivyo. Aingĩ hao marauga mahotete kwamba mũthingi na makahingũra biacara iria marehoka ona thutha wa maũndũ gũcokereria ta mũtugo no cigũthiĩ na mbere na kũmarehera mbeca. Kuko harĩ family irarĩ na mũndũ ũmwe ũraruta wĩra Kazi Mtaani nĩ maramenyaga at least thikũ 11 githira nĩ magũkorwo na kĩndũ mangĩrĩa na nĩ magũkorwo na at least magũkorwo makĩhota kũrĩha nyũmba ciao. No na thengia wao gũkorwo merũgamĩrĩire ihinda-inĩ rĩu marenda thirikari ĩtwarithie na mbere mũbango ũyũ wa Kazi Mtaani nĩguo ũthiĩ na mbere na kũguna andũ aingĩ. At least program ĩno tuĩke prolonged ona ĩkorwo nĩ gũkorwo gũkĩhotekeka at least tuĩke absorbed in ta permanent program ya thirikari no tucokie ngatho tondũ tũngĩrora matũra nĩ tũrona biũ nĩ irateithia youth. Initiative ĩno ya Kazi Mtaani ndĩgathire yendere nginya ĩngĩkorwo ĩ permanent na nĩguo wega tondũ ta ithuĩ tũtirona handũ hangĩ tũngĩruta mbeca cia kwenderea na mũtũrĩre. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere kũrĩ andũ arĩa maumĩte icagi-inĩ cia taũni na wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.